Gatho cia mwanya murori wa Kikuyu Trading News, Castro Media oro hamwe na Central Media na muthenya wa umuthi ndagukira imwe kwa imwe kuma guku Coffee Plaza guku ni Nairobi CBD na guku ni ku kanitha wa Pastor Aringi urakorwo ugithamira kuma haria urakiri mbere he urakorwo haria City Stadium tuko tukiri wa kanitha tuko tukiaria nginya maundu maingi makoto magithia na mbere utogura kemenya bururi ukinyitanite kunyitana na maundu ni maingi tuko tukiaririria uguo ndugagithio mitambo tuko tukiaririria maundu ona maingi maraki affect ona wa society ngagitwo muhe maingi na njitikiria tu ndimunyite ugeni na ngwambia na ngeithi mundu aya apostle thiko nyingi wao kaona nduma ndukana nduma kwanyitana Ndaiga kunyitanira biu ira me kwanyitana no nginya gwethe na ndikiuria ukoretwo hana matuko mo ni ndemwega ndie mundu mwihorere ni ndenderirwo ni Ngai ni kamaikagia mbugu ndamaikia mbugu ngeherera kwirorera gukanyitana so igaikara ningi gaikingi ukanyitana ucio ni gwirorera Ngai ahete ati riu ni kumahe uhoro na kweherera kumahe uhoro na kweherera bata ni uhoro ucio uhinge no korwo ni wama tondu hatiri uhoro kuma rire wamenyire ri twacemanirie nawe kuria mbere kwari mweri-ini wa 10 last year ndahe maundu ma Illuminati ndakuhire maundu ma Illuminati ngikwira ni mekuripuka ngikuhe maundu mangi na mama lesbian ni mekuripuka ngikwira aini tugioka uguo ngikwira macerebu ni mekuringwo nwanyita ngicoka ni ndakutugire ngikwira maina ama maundu macio mothe ni mahianikite kana matihianikite ni mahianikite ora muthenya ira twari kuria ndaririkana ngikwira Ruto aga kwemenyerera aga gwecenjia mikarire ni gukunyitana ni kunyitanite ka gutinyitanite riu nyendaga uguo nyendaga kindu ndakwira ngakwira thiweterere yes maundu maingi ukoretwo magithie na mbere na wakoretwo ukingwetera hena hindu ugite thika ugire thika ni kingiriro tabo turirikane ndakwirire atiri thika ni gate ya kingiriro kia mawihia mothe maria maingirite Kenya maingirite Central Province na nikio ndekire crusade ya mbere ya thika ya kubunja magongona maria mothe ma Freemason magongona mago ni kurikana iko thika ni hoda ugerera uthiurore nyamu iyo yakwa tape yari live uthiurore ni ukuona ni ndandikire twaritire igongona kuu na tukiuga ago ori no akoretwo kiuga he handu wangweterio kanjira ati uthamaki wa Ruto ni ukuharagana na ndike kuringana uguo maundu marathie thaa ici ni tukoretwo tukiona kwina maandamano kwina kindiu kana no hutirie horo ndakwirire atiriri Ruto agagucenjia aga kweherera State House ire ari thaa ici aga kweherera andu amwe aracera nao ahunjia amwe na ateti amwe aracera nao no mekumuringa maandamano maya ti ma Kenya andu maria ciana Raila ni Kenya ati maandamano ma South Africa maandamano ma France maandamano ma Argentina maandamano ma America mabũrũri hakuhĩ maingĩ mũno maandamano ma ni mandu metagwo Freemason kiria twathire thika ri ni twabunjire kigongona gia Freemason kigongona gia Freemason gia thika ri to nikio kinene thiini wa Africa kuria kirima mbogo kiria gitagwo kia Macmillan na ni toguo kiabunjirwo mabũrũri maingi riu kigongona kiu ri ni marenda gugicokia na marenda kugena na witiki wa thakame nigetha magicokie uguo mara njeda ya maandamano ni andu marathwo ni andu makue ni andu mekike nigetha kigongona kiu gicoke na tiraira ni andu ni timu nene ya ahoia cia Freemason ni timu tiga timu ni timu international ti ndoko muthako nduthakirwo guku uthakirwo ngira kuria marema Julius marema ni aruta mauri uthie Tunisia uthie Morocco uthie France uthie Spain ni big team ni timu nene muno ni wera maundu macio na marenda guhanda tondu ni meheririo kigongona-ini kiria kiao State House to ni kuma operatagira riu ni marenda ku make sure ni meheria Ruto nigetha macoke riu kira story ni andu mathaithe Ngai Ruto aikare o handu hariku tondu Ruto oria Ruto egukara nogo Freemason ni guthie thirite pio Kenya na Africa Ruto kuringana na utaaramu kana uko tukimenya maundu Ruto arabatara gwika atia nigetha akorwo agisucceed gukorwo ari hana kindu kia mbere oria ndakwirite aikara State House iyo no ekugutho agiwa State House yengi amomoreo State House yengi kana igara hau ye muhiana turiraga ciana citu
kwa ngoma kwari guku tondu gwakirwo ni andu a Freemason na ni mathikire mbeca magithika compass magithika indo iria marutaga nacio magongona cirikitwo thi wa State House na wicio cirikitwo nicio hinya wa State House na nicio mundu othe kuingira kou atuika confused ndangihota kwathana ringi athagwo nio we ni rahoera mundu gwitwo ri president utiri mundu muthamaki wothe ri emwe kana emuru egete-ini ni ngai utumaga ikare gete-ini riu ni umuhoya ni umwitanagira iguru na tondu riu ndi muthinjiri ngai ri ni ndiraruta igongona ni undu wake no aregera hau ri tugugicoka kuri ngai ndimwire mundu ni arega riu ikorio kwenda ake State House yengi no nginya ake State House akionete riu we Ruto urona ri no ure wanaga campaign-ini acha uyu thiti mukunje nyahorerire ni kuhorio muno tikwenda wake ni guthimu mugithi na mbere gukimuhoera inyua thinjiri nigetha ene president tutukiendete agitigana ena mikora imuthiurukite ireta manabii ireta hunjia tagu aria mamutwarite Nyayo Stadium nuthu gicunjĩ kia 50% ni ega no gicunjĩ gĩkĩ kĩngĩ ni andu a Freemason meukite mehumbite kara na mageta hunjia ateti nginya cabinet-ini yake ari onao biacara-ini aratake mari oho no mundu ndahotaga kumenya utangigia riu na andu akuma na njama guteithie ndungihota kumenya no kahinda-ini gaka ri ngwĩciria nĩ kũgurumũrwo na niĩ ndĩrahoya mbia ngurumũrwo wega piũ nigetha gucie erio angĩgurumũrwo wega ri nĩ ekũgucia erio nĩ akũgucia erio tukiuma hau mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria nĩ gwakorirwo na nĩ waugire handũ ugire ati mwaka ũyũ nĩ gũkũnyitana na twarora thutha ũkorwo tũkũnyitanĩte actually wiki ta 2 kana 3 thiru kurakana mwaki na kwari mweri wa 11 ngikwira atiriri macerebu ni mekumomoka aini na matire maranjiririo no ni 1-2 microphone testing ni meko na ngikwira mweri-ini wa gatatu niguo maundu macio makambiriria na mweri-ini wa gatatu ni wonete ma LGBTQ riu ni ngumamenya in their true color tondu tiroko wataga kuona mundu ati gukwa githiururuka ni cerebu tawe gukwa githiururuka wecirege ni roko LGBTQ tiroko mundu wothe ni member system-ini ya thi ngima ati ona ngiuma hathi Jerumani athia getekirika anoka he kandi marutaga athia getekirite uma hau athia America no kandi ya producer uma hathi kuria kungi LGBTQ ni gitirikite ni mabũrũri macio ma western world tondu ndungihutia mundu wao ndangitwarwo igoti-ini tondu gukora majaji ma LGBTQ na mekwirwo mundu ucio ni witu to ni agenda ana agenda nene muno ya gutuma taru LGBTQ ri mwanake akomona ake ri ndangiciara ringi oro cio ni wathira tondu marenda manine population nigetha andu matiga guciara ri manjiru kurehe twana twa plastic twa gukurerio laboratory-ini uciana cia laboratory nicio cirenda riu gukora kamugiko ka laboratory ni kinyanjui no aciarithanirio tondu mbegu ni ikurutwo no ndangihota gwika undu no mbegu icio ni ikurutwo cithi citwarwo laboratory-ini tondu marenda kunina identity ya mundu nigetha marehe identity itanitio na ngoma kabonyi nyihe andu itananyita identity itanitio na ngoma atia hau harathie tondu ni process ya Ngai ni guciara we ni process ya laboratory which is against God ti ya Ngai ni yakwa ngoma riu ekoya mbegu yaku no ye mbegu ya kindu kingi etukanio he mbegu ma generated thiini wa computer system thiini wa laboratory genetic toriwa kwina mbegu ciretwo genetic modified food riu guko kwina genetic modified seeds cia andu riu urionaga ni we mundu no wiga computer fulani you are not a real human being ni kindu githondekeirwo laboratory-ini gigaciarithanio laboratory-ini ni hingo maronanagia mbica ya mabakuri macio ni manyamũ makunakanĩirio mbegũ ciekĩrwo hau thĩinĩ cikajaminate ũrĩa wonaga matumbĩ ma grade maciarithanagio ma rũhuho metagwo ma rũhuho rĩu gũkorwo kwĩna tũmũndũ twa rũhuho tũgũcoka tũrore naku wangenyitana tũgũcoka tũrore naku
rĩu tũmũndũ tũu nĩtuo mabangĩte na nĩkĩo marenda kwamba kũnina kĩndũ gĩtagwo kanitha ya ma ĩrĩa ĩtanĩtio na Ngai nĩkĩo marenda kwamba kũnina kĩndũ gĩothe gĩkĩama nĩgetha marehe makanitha nĩkĩo mabandĩte ĩndĩ kũrĩ mapastor na mabishop mabandagwo nĩ andũ acio kũrĩ mapastor na mabishop ma LGBTQ kũrĩ Freemason kũrĩ Illuminati acio othe they are funded mahetwo mbeca nĩgetha manine kanitha na nĩkĩo ũraigua kũnyitanĩte kwĩna ikuũ kwĩna andũ nĩ ma sacrifice mararutwo tukiuma hau rĩ ndenda kũria kĩũria gĩa atungatĩri tondũ nĩ gũkorwo na maũndũ maratũre hĩndĩ ĩyo ũraigua ũkaigua mũtungatĩri fulani arekire mũtungatĩri ng'ania arekire na yokire mũtungatĩri hoti oteke kũringana na maũndũ ma makoretwo magĩthiĩ kuo na mbere maũndũ ta marĩkũ rĩu kwĩ maũndũ marathiĩ na mbere atungatĩri mena scandal nyingĩ mũno tutagĩthinda tũgĩkĩanĩrĩra haha rĩu akorwo tũtikwanĩra tũtigĩthiĩ kwanĩrĩra tũtigĩkũria njĩra nĩ ĩrĩkũ njĩra ĩmwe njĩrenda kũgweta mũndũ rĩtwa ndũgagwete rĩtwa njĩra ĩmwe ũrenda niĩ njarie ndĩkĩ woe okay rĩu gũthiĩ mũtungatĩri rĩ netwĩka nĩ ahusikana tuge kesi cia gũkonia andũ rĩu nĩ ahusikana cases nginya cia mada rĩu mambĩrĩria ona he handũ ndĩraririe ndeto icio ndĩraria ndĩrona rĩu andũ acio matirenda story ciakwa mũno tondũ nĩ ndahutia nĩ aratao hĩndĩ yanjia kuga harĩ na hunjia makonaga andũ makomaga na andũ acio magathiĩ makamagũrĩra njohi mageka atĩa magakoma na ciana mũirĩtu magacoka akoma na nyina na no mũtungatĩri na ena kĩremba mũtwe ndĩrona ndanjia gũkinya kinyũmbũrĩki handũ ndakiuga no wega tũnua nĩ tũingĩ na gwa kwarĩria nĩ kũingĩ kĩrametigĩra gwĩtigĩra kĩ? Gwĩtigĩra kũaria ndeto ici nĩ irĩkũ itana irĩ ndiauga niĩ gũtirĩ mũndũ ingĩ rĩu utanjĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩ commander niĩ ndĩ pastor commander in chief niĩ ndĩ commander ndirĩ pastor pastor nĩ ũrĩa wa kwanyu wa kanitha ya kana hau hanyu no ũcio nĩwe mũthigĩthi kwaria nake no niĩ ndĩ commander na gũkũ Kenya ĩno ndĩ na right na gũkũ Kenya ĩno ndĩraugire atĩrĩrĩ waganu ũcio wa mapasta ndũgwĩkũ Kenya tũrĩ gũkũ kuona tũkũtwo tũkĩigua maũndũ ta maya maingĩ magĩthiĩ na mbere rĩ ũkaigua tungatĩri marahusikana maũndũ mekĩte atĩ what are you doing ũkorwo ũgĩ stand out kana gũkorwo atĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ gĩkane nĩ kũnyita tũranyita wega nĩ ndĩranyita ndĩrauga atĩrĩrĩ twĩna list tũra-compile na nĩ tweririe andũ mũndũ ũramenya atĩ nĩ mũtunye nĩ kĩrĩa nĩ atungatĩri aya mũndũ ũramenya arĩ kaũndũ ekĩtwo nĩwanyita akarehe mũndũ ũcio nĩ tũkũmwĩta nĩ tũkũmũkora niĩ personally nĩ ngũmũkora ndĩmwĩre atĩrĩrĩ Jane arauga wekire ona nona no ti mũhuhu nĩ facts no nginya hage na facts no nginya ũndehere facts nyone facts ni weno tondũ nĩ kũringana kairĩtu karĩa kauga kaba mũthee ndarekondire ngĩruta facts nĩgetha cituĩke cia gwĩkata na ithuĩ tũtiateithirie athuri aingĩ mũno na athuri magĩcoka mĩciĩ magĩcokio ũrata na ciana ciao ũguo nĩguo kũrendekana ũguo tũgũtirĩ ũndũ mũnene tũrenda twĩke o tiga kũrũnga rũrĩrĩ rwitũ rũcoke harĩa rwagĩrĩire na rwĩke maũndũ marĩa magĩrĩire mahinda-inĩ marĩa magĩrĩire na gũtikagĩe mũndũ ũkũnyarira mũndũ ũrĩa ũngĩ mũndũ ũkũhũra mũndũ ũrĩa ũngĩ mũndũ ũkuonera mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩgetha tũhote gũtwarana na tũhote gũthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire he magongona makoretwo magĩkwo matarĩ mega tarĩu ingĩenda gũkũhe story kanini rĩ nĩrĩ weciria nĩkĩ gĩtũmaga ihuno tũhuno twana andũ marute mahu rĩ tũhuno tũu tũtwara gũkũ no igwa rĩmwe harĩ maroho mokaga harĩa Ruai sewage maroho macio nĩ mathiaga makaruta imahuno macio tũhuno tũu twarĩko umbilical cord yarengwo rĩ rũrĩra rĩ rwarengwo nĩruo rũthiaga gũthondeka magatukanĩra chemical magathondeka lipstick iria ciĩhakagwo atumia lipstick nyingĩ ti ciothe lipstick imwe iria cihũthĩkagwo nĩ andũ acio akwa ngoma acio ma LGBTQ acio mekaga magongona macio nĩ tũhuno umbilical cord ya tũhuno nĩyo ĩthondekaga lipsticks nĩ ũndũ wa powers iria magĩaga nacio powers cia kũruta mabiacara powers cia attract arũme powers cia kũgĩa na mbeca tondũ for example ũrĩa andũ mageithagio na guoko ũkatwarana nginya bengi ũkaruta mbeca ciaku ũgacoka kũmenya nĩ ũrutire mbeca na wanengera mũndũ andũ na mũmenya
powers icio ciumanaga na umbilical cord ya mwana tuhuno tou turutagwo tondu uruti wa mahu ni sacrificial o sacrifice kwa koma straight Lucifer himself niwe woyaga kigongona kiu nigetha kigongona giki nikio riu urona andu tariu ungiuria mundu wothe wa LGBTQ riria ahutirio ria mbere kuma hingo yo anjirie gucaria ani ungihuti ria mbere ndungitiga wanjagia gucaria tondu it is a power it is a ni kigongona na kigongona kiu ri gikoro kiumanite na uruti ucio wa mahu tuhuno tou he indo cirutagwo mukonyo na indo ingĩ cirutagwo nigetha cigathie makarutira magongona rungu rwa iria marutira magongona rungu rwa iria ri rucio kawe wahutithio ri andu othe mundu othe wa LGBTQ ta mapasta na bandu othe marutaga wĩra ucio a biashara andu a politician tarugira politicians ni aingĩ muno Kenya aingĩ muno aria wonaga role models me bunge tha ici gutiagite ya bunge ta nuthu ya bunge othe ni LGBTQ majaji andu biashara all over kanyamu gaka ni kuhutithio mundu taru ndukoragwo bangite ati ni gutuika LGBTQ ni gwikiriro uthia ogeto takauka ku invite mukawa-ini gakugurira gacai kana gakugurira kawaini kana gawikano kaundu ge gutuma munyitukie ndagwikirira kanyamu kau na ni riu ni kamukonyo kau ka mwana gathitwo gagekirwo chemical gagekirwo indo ingĩ wekiriro umaga mundu ucio thutha takagui uguthia kumude na kuma akumude kuma muthenya ucio wanjagia gucenjia we ni ukoragwo ugicia unjirie riu guceria nginya mundu nginya ugakoraga haria wathi ukajia kubehave ta kairetu na wiki mundu rume ongera hojete egenda ndamuonete handu mukianga mukiari na mundu akirite njuire na musudu na ucio ni gicenjiri anjire atigire maundu mau ndangitiga tondu kiu ni kigongona LGBTQ ni kigongona na nikio ni mutumia ule raumire ruraya takwatia mukawa president wa America o karirio kire guko kire it was a Friday on Saturday akinya guko naguo majaji niguo matuire cira wa LGBTQ after matua cira nayo Kenya kiheo billion 65 tukiendia soul twendirie soul ya Kenya kuri nyamu icio cia LGBTQ magicoka makiuma haha ni mahaicetie bendera Kirinyaga kirima-ini gia Kirinyaga nigetha mathahie target yothe ya maundu maya ri ni kunina mugikuyu tondu mugikuyu ri niwe foundation ya Kenya na foundation ya Africa na foundation ya humanity guku Africa ni mugikuyu na nikio targeted from all sort nikio maigirite kanitha-ini andu acio a Illuminati na Freemason nio maigirite biashara-ini nikio maigirite politics-ini todo target taru ngirora riu ri andu aya mareka maandamano ri mara target duka ni amakorwo nacio njeru ni ri duka githine kire duka goko matire duka ria ciguko ni cia Gikuyu na hindi nicio ciraguthwo ni economy ya Mugikuyu renda kuringwo ni renda gu suppress nginya thire so in a nutshell kira kikatha ici ri ni kigongona kehithite no ngirikane ndakwirite mundu gwitwo Ruto ri atuika president ri ni twamutunda mutumanire na ngemwira atiriri state house yo araikara ri ndakameikare ndakamerutire wira ake state house yake tondu mugunda ni munene ake kanyumba no kwa kanyumba kanini ka through bedroom au paletagire kuma kuriko no ndaka paletire guku kungi tondu guku kungi ni kigongona kinene kigongona kina hinya kigongona kimukirite nikio kira paletira kundu kuriko tondu nyumba yo yakirwo ni Sir Evelyn Berlin na ndo cio the Maria Freemason na kigongona kiu kiri ni msawani kikoragwo haria kirima Mbogo gitagwo nyumba itagwo Macmillan acio the ni Freemason na ikunu ni kuri Freemason ndio ni kuri Freemason nyamu ici ciothe wonaga cia golf club ciothe ni cia Freemason na icio ni magongona satellites cia magongona cicetetwo na niyo ikombinaga uhoro wa LGBTQ uruti wa mahu sacrifices ya doro na magikua ukona mundu ati ni aingirire kundu gwatuikania uraga gwatuikania kora kundu you see all those kind of things ni sacrifices cirarutwo
na cirarutwo nigetha tondu ni marenda kuingira next phase riu mundu wothe wa group yo LGBTQ ni Freemason no Illuminati na no many ma pastor ni ma celebrity ni aini agoci andu ciothe ni gikurubu kinene na gikurubu giki githondeketwo na giratumirwo thi murute magokona tondu ni kumira andu angi mararuta magokona makumahura ri umara muthie mucarie andu murute magokona to aya munwe aya ni ara murona muraigwa magate marakwire kuri angi deep mekikite na kumu na mutimenya kuri angi maguthitwo na ngari kuri angi makireirwo dawa magaku kuri andu meke ni maundu maingi systematically Raila kiria reka maandamano maya ni thakame aracaria guitike thakame nigetha thakame yo irutwo yariri igongona andu aria angi marekika maundu maria marekaga nigetha undu ucio ugacirithio na wikike nigetha mahote kuhingia uria marenda na bururi ungiaga kwemenyererwo ri no mahote gukua no andu Ngai mangiumira makeria andu maretwa thĩnjĩri Ngai nie ndi umwe na nikirona twarithika na kuma twathie thika ri no riu accident ni cianyihire biũ kuma twathie Murang'a ri ndehuni ko twarutie declaration tukiwa agothe ni meguthira for sure na ndukage na doubt ndirenda gukwira ugu ati ndukage na ki na doubt ago haria hothe mari kuma riu haria ucio munene wao na kuria guothe mari ni meguthira nie ni ndakwira ni decree na ku declare na ni meguthira na guti mundu kumoraga marithia gugu kaigwa ni ucio ni athie tondu kigokona kiu no nginya kimomoke kigokona kia Freemason ni geguthira kigokona kia Illuminati nikio kiu kia ki uitiki wa thakame na ciana Central Kenya stigo komo nacio ndio kuri gukonia ndiweke research yo tondu kumekora anake marahia kwa ciringi 30,000 akomo nake ucio uta 30,000 ri ni benefit iri kwaragia nayo just imagine ni doka nenda kunegera 30,000 niki what's my benefit there must be somebody funding hemudura tabesha icio na mudusho la tabesha icio niki nigetha wakomo nawe ri kumane ni watu kari recruited na mwanake ucio ndego coka guciara uguo ni twanina generation na udusho urekeka Central Kenya durekeka aja urekeka kwa bururi wa Mugikuyu Muembu na Mumeru macio ni maundu maria marekeka na no nginya tukene turutanirie na hinya muingi muno nikirona ngithiururuka Kenya na ndirathike Rugoya na Kirinyaga sorry na twathie kuno tuguthi tukirutaga magokona no tuguthi tukimomoraga maundu maria mothe makoretwo magikika no nginya marugamio mwende kana mutiende no nginya mekete no nginya marugame muona riu tiki uthio gikiraga tiki ndaku mweri ucio wali wake mweri wa kwali mweri wa 10 maundu maria mothe ndakwiriria uthio gikiraga tiki na wone nima uria ndakwiririe niguo kuri gikwira macerebu ni mekuimburana gikwira LGBTQ gikwira horo wa maandamano mayo rona gikwira horo wa Ruto na gikwira maundu maria mangi ndekwira gogo tondu nigetha uige record ti unumire na ti unjitikie uige record tondu maundu maya no ukamona na no ukona makihinga na riu haria turorete face ino ingiri ni face iko ditadito ni uko ditadito wakinya ni kwa Ruto ni akurituhirwo ni muikarire no Ngai andu marugama nake ri Ngai ni akumutolaniria but for now tuhoere ruriri rwitu for now tuthiururuke kona ciothe cia ruriri na ndamuria Agikuyu mutikagerie kujoini maandamano maya mwena uriku kana uriku mwena uyu kana mwena uyu mweherere muikare kando kira ngumuria tu mugitire indo cianyu mugitire indo cianyu mutikareke cionogo tondu kira giothe ge projected around ni uria Mugikuyu eguthira na ndakana coke gukaiguika na riki mwena na mwena uyu nduri na bata na Mugikuyu tabe hutiri horo wa njohi ino Mount Kenya tondu ni twikire kiria muno njohi nikio turathie Kirinyaga tondu njohi ithondeketwo purposely njohi riranyuo njohi ino ukomekora tuge ngiheana example tumite karangu njohi karangu asa tumite atiriri tumite microphone kana microphone kana konyagi kana mite microphone duwa mite microphone njohi ino ri iriroka Central ri
eno microphone microphone ile roka Central tio microphone irathie Busia acha ni tofauti ya Central iroka purposely itho ikiretwo chemical ya kunina ni undu umwe na LGBTQ tondu wanyua njohi iyo iroraga matumbe na igakuraga hinya waku o the same wa mundu na guku thutha ugatuo mikiha riu ni kumekwa ati ni meka kindu gitagwo kamarisa kunina pio kindu giothe kingituma kugena generation ege kana generation iyo yego dina hau mbere uguo gukuhindira kuga atiriri njohi eno yes Mount Kenya ti njohi ni kaundu kange getitwo ritwa njohi na riu okay ni mekurina andu akoyo ni agenda no maranina andu niguo ki what is the motive behind all that ni kunina mugikuyu ndakana rugame ringi mwiko ndakana korona power ringi na population ya mugikuyu ithire nigetha tene na tene kugena maundu mangi meguthi ni ti mubango wa bango riu ni mubango wa bangitwo miaka mingi muno o hingo ya moina kuthutha gaka ni kugacirithia ni ngome climax nikirona mugikuyu atakitwo na LGBTQ kata kona njohi akata kona ngaragu taru mukiambu ne maraheo irio na kiambu no niwe yabiraga Eastern Central Africa kiambu ri ne murangari ne maraheo irio na murangane ko kwa resource Nyandarua irio cia Nyandarua ciothe ciurire migunda-ini yani ni deliberate move ya gutuma riri rurire ruru ni rwa hotomeka we okay dikari na kiuria kingi I think tuguthi horo wa kanitha wa Jane urathamia kanitha turathamia tuko kumenyithia mwiroreri horo wa kuria turagithama turathama tuguthi handu hetagwo atia handu haretwo Coffee Plaza ri Haile Selassie Avenue mfarafara iza hakwina kwa Wanjiru the glory is here uke kugenia kwa Manyuru ucoke ukere nyumba yetagwo Coffee Plaza efesanite na rerwe ne kafesana na Easy Coach hari koragwo hefara hau uguo na ni ukwona fegi ya Equity nyumba yo hau mbere niyo yetagwo Coffee Plaza twi handu hegwitwo Mezzanine ni kumwita tondu ntukugena launch ni ngumwita nigetha tukeithuothe tukagena launch ni guthondeka turathondeka nyumba iyo na twi 3/4 na ni ngucokia ngatho njokeria andu muno tondu ria ndagwetire ugu andu ni mandeithagirie ni mandu mangire mbeca makiuga ni mekundeithia kugena nyumba iyo at least riu ndinayo kira ndiracaria riu ni tuti tondu ni nyumba nene muno ni nyumba ingikorwo na igi house andu 1,000 kana 2,000 ni tukugia na turaka station ya TV state of the art station ya radio ni turaka nyamu cia kuria turiteithagiria anake na iretu aria manyuite bangi LGBTQ acio mahoetwo dawa acio manyaririkite rurire rwitu no nginya ni tukumateithia ni tukumacaria kuria guothe mari tumacokie tuma rehabilitate nigetha Ngai tuone kana Ngai ni akumateithia na njohi aria manyuite njohi no tukumagira kuria mari na by the way kuma twathikirwo kirugo ni tukandikira Kirinyaga ni tukeka declaration na ni weka search tumenya ngari iria irehage njohi kuu factory ya manufacture njohi kuu na njohi ile nyuagwo kuu kuria yumaga na ni tugeka operation ya rurire operation kumenya source kuu mundu wothe usaplayaga kuu ni tukamunyita tumurute hari ari ni tukamuhinya tukamuhinya tukamuiga tukamuhe thayo mundu wothe uplanete kana wena intention ya guthukia rurire rwitu ni tukuhinya ona agikorwo ari ona agikorwo ari minister ona agikorwo ari president ona agikorwo ari deputy ona agikorwo ni pastor kana ni mutuyo ona agikorwo ni waruingi ni tukuhinya ta rurire ni tutwite matua macio na tukagwo ni guguthi rurire no nginya turunge na mwanake wothe ugukorwo akinywa njohi after twarikia mucemani wa Kirugoya wa Kirinyaga ni tukuthi ni tugwetha andu aguthi tugethaga na kira manyuaga njohi mahuru ifoko na mundu wothe urendia njohi ni tukundiru nake perpendicularly njohi ndikunyuo na njohi ikunyuo only mathaa maria magirire na ungigacamanio nawe murebi ni tugwetha ndaki cia kumaiga nginya kiuma kuwa tari murebi na gutire mundu ugwitikirio Mount Kenya mundu mwithi ugwitikirio kunyua njohi wagikorwo ndegutuonia pay slip yake mbeca ici ndio ndirona mundu uri ugwitikirio kunyua njohi ni mundu wina pay slip ya kuma 50,000
Wow, ni ngwĩciria tũkũrĩkĩria hau. I think no heane namba ya thimũ nĩ wa mũndũ ũngĩenda gũkinyĩra. Rĩu rĩ njĩtagwo Ndũra wa Rũingĩ kana Apostle Mũtũmwo Ndũra wa Rũingĩ kana Commander, andũ manjĩtaga Commander tondũ nĩ order ndĩraruta ngauga we ũnyuaga njohi wĩharĩrie nĩtũrandiru nawe, we mwendia wa njohi na mũrugi wa njohi wĩharĩrie nĩtũkũndiru nawe, we mũrehi wa ndawa cia kũrebia na bangi na maũndũ marĩa mangĩ, we are coming for you. Tũtirahoya rũtha thirikari, tũtirahoya rũtha Ruto kana ũ, no nĩ tũrĩthiaga wakorwo tũkamũranga Kĩharũ kwĩna Commander nĩ tũrĩũkaga kũu tũkamwĩra nĩ twaingĩra mũtaa, nĩ twaingĩra kĩ mũtaa, ti kũhoya rũtha kũmwĩra nĩ twaingĩra, tũgathiĩ kwĩ Gavana wa Mũrang'a etagwo atĩa tagwo Kang'ata, tũgathiĩ tũkamwĩra nĩ twaingĩra mũtaa, tũgathiĩ Gavana wa Kahiga etagwo Kahiga ũrĩa wa Nyĩrĩ tũkamwĩra nĩ twaingĩra mũtaa, ti kũmũhoya rũtha, nĩ kũmwĩra na noire kada ciaku citũrehere maĩ ma kũnyua tondũ twĩna big task na gũkũ mbere. Njĩtagwo Ndũra wa Rũingĩ na namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 239 555 0722 239 555. Hũrĩra thimũ na kanitha kuma mweri wena, gatagatĩ-inĩ ka mweri wena nĩ tũrĩkoragwo kũndũ gwĩtagwo Mezzanine Plaza taũni Hereslas Avenue o hau hakuhĩ na Rerwe. No kwa kahinda-inĩ gaka ndakwarika Sunday ũke kũrĩa City Stadium, roundabout ya City Stadium he nyũmba ĩho ĩtagwo Mark Holding yendagia bikibiki, bado ĩna nduka ĩngĩ hau ĩtagwo Susan Mutumba. Ũke hau, woka hau rĩ kana ũngĩenda wenda gũthiĩ ũka na pin andĩka rĩtwa Bethel TV, wandĩka rĩtwa Bethel TV rĩtĩ pin-inĩ nĩ ũkũrehe nginya kũu. Sunday nĩ ngakorwo ngĩitanĩrĩria maguta, nĩ ngakorwo ngĩmomora magongona marĩa magũmĩire andũ, nĩ ngakorwo ngĩmomora magongona ma mĩrimũ, magongona ma thĩna, magongona ma kũnyarirĩka. Ũguo ũgoka na ũgoka tene, na ũgoka tene nĩgetha nĩ ngagũitĩrĩria maguta na ngũhe maguta ma kũgĩa na favor atĩ kũrĩa guothe ũrĩthiaga nĩ ũrĩrathimagwo na nĩ ũrĩcemanagia na mĩnyaka. Kumania na hau kejure nĩ thengio na Ngai witũ akũrathime, tũcemanie thaa 2 cia rũcinĩ Sunday kanitha-inĩ. Wow, thengi mũno mwĩroreri-inĩ wa Kĩigua tũkoranagia na Apostle wa Rũingĩ na wa Kĩigua nĩ wetwo kũrĩa kanitha-inĩ mũthenya wa Sunday ũgagĩitĩrĩrio maguta ona ũkĩrathimwo hamwe na arĩa magagĩkorwo makĩrĩ